tugucokeria thiini wa tabara itu ya kwibanga turathina bako tukiri horo wigie masturbation kana kunyonga manki na Mwangi ni gutuheaga hihi Mwangi ndire tuhiuhe ni hinya muno nige tutaria atiriri wekuria atia thiini wa masturbation. Riu hende yo nguga ndathire macakaya tugithina muiritu gwakwa kiumbure muiritu ucio riu nio ikungira na negua ambiririe te kuda ku introduce kwi the ya sex ya giko kiu to ndari mugeni na ndari kirimo kio nducio ni ndaremirwo ni gu succeed ni ageretie to her best uria ngindeithia ringi ngome nake nyotoke no ni ndia faulire koguo riu tondu ni twacokire tugitigana agicoka kuria kuu gwa na macaka mathiko ni mathikanire muthenya ucio ungi niguo ndagirira urge ya sex kuma hindi yo no still ndari oro kirimo riu ngigia na urge toria riu ona indo cia njamba oko ni ta thenge ngerehero mburi ya ngaya kumisavu thenge yo itinde kugikigambe kinegena kana ndegwa ndana korwo na nyamu caitho ndegwa ngiona mori uria itinde kigamba riu niguo ndaingirwo ni kiundu kiu riu ndaingirwo ni undu ucio ndia na undu wa gwika riu ndathire na hau ngikona guthikanire riu ekuma ku riu ndaririkanaga figa yake uria iga ari mundu munene mundu wi maundu koguo riu ndathire kanyumba gakwa ngithikira harathiria ate ndiragire gwiteithia ni harathiria ate riu ngehingira kanyumba gutia hindi okwa kitire nginya thitima ngikara nduma-ini riu niguo mucukari akingirire akiria anari kuo tari nyumba tondu maundu make ni manduma mucukani mwari nake kani caitha ndamukoria ikarire giti kuu no ndiakimwe hindi yo koguo riu akinjira weko aya maguta riu ndoire maguta ngithingira maguta ma guthima maguta ma yeru tene kinjira riu urute mubuto waku uria urekitwo ira kuruta mubuto mucukani uragutwara ikinya gwa ikinya macio ni makinya make hau hatina makinya ma mundu hau hatina handu hena makinya ni we riu tondu riu nama ndi mugeni na undu uyu urute mubuto wa maguta riu winyorothe kiga-ini giaku nyorokio hau hangi ni ngukuonia ria guguthie koguo riu ndarikia gwika uguo niguo riu ndonire ndathandukire riu ugathirange wakwa umeire hau takame yakwa ya mbere ndamioneire hau muigana tuthanduke muigana ndenda kwaria muigana thakame no no huraga itumbi kagwa gacarire ne gethoruga itumbi riu thakame yakwa itikire thi ta itumbi gurikoragwo i reddish ngiuria ate to tigwa virginity na iritu no kuno mabreak virginity kaini ndauma thakame ni kagwathi ate kuma hau riu ngeina mia githithi giakwa uguo riu ngingirwo ni kwimena kuma muthenya ucio riu kungi gukirite kuria kurari kwa mbere kuria kurakite kwa gutecwo ni muciari kana ABC mathina maria ndahetukagira riu ndaingirwo ni kungi makiri yaku ngeinama ngiuria ndeka ate ndanyitirwo ni toro muritu muno o hau oguo ndaikarite koguo ngitira ngikoma gitanda-ini ndeka ate ya nyambiriria hau riu igitwara nani kuma hau riu mwenya ni mwaka ucio itathire thukuru kirini atiriri na kiri ngenda kurini atiriri hindi no wa masturbate ni ugucoka ho ringi riu ndamba kwimena ndakoma na ndathie thi nginya thi itamenya ni ku ndakoma ru itareigua riu haria ndokira hinya ruri oro haha riu ndacokera amba unyitirire hau guo Pastor Su could it masturbation is ni mubango wa ngoma it has a spiritual connotation ukianjia ri ikoragwo i natural but as you continue spirit iria itago spirit ya lust ri kana horo wa kuigua ni urenda giko kiu ri ikaraid thiini wa desire yo winayo no wanyita so masturbation is physical and at the same time a dimension ya spirituality tondu ni undu wa maroho maria makoragwo kuo otoria tuya ati kwi ngai na kwi ngoma kwi utheri kwi nduma kwi guoko kwa urio na kwa mutho muturire uyu turaga na miena yeri so ngoma ni nake tondu ngoma ni rohoi na ngai ni rohoi wahota kwaga kumuona no ngoma aragiria meciria ngai aragiria ngoro koguo thiini wa ngoro yaku nuraigua atiriri undu uyu ri ti mwega no meciria ni marakwira undu uyu ni mwega na wakinya handu hau kiria kihotanaga ni kanyua gaku tondu kanyua gaku kena hinya munene muno gukira meciria maku nikiona ria turara mundu ahonokeri tumwiraga etikie na ngoro acoke aumbure na kanyua kiaumbure na meciria tondu kanyua gaku ri kena hinya gukira meciria maku no ungikenda kuhotana riu ndenda gutwarithia horo uyu wake tondu ni uraumira wega muno okorwo ni ari na kiugo kia ngai o hau arikiria ngiaugire asa ndigucoka gwika giko giki atonyie wiri yake thiini wa wiri ya kiugo kia ngai na nikio wonaga kiugo kia ngai kibata muno mundu thia kanitha tita mundu tathia kanitha tondu kiugo kia ngai nikihotaga gutongoria meciria nigetha yeherere mehia no riu ungikorwo tari na kiugo kia ngai ri kana undu value ingihota guku overcome kiundu giki kia masturbation tondu ni waigua wega ri
roho ũyũ rĩu ũtuĩkaga ngombo ya roho ũcio. Thank you. Tũgũthiĩ tũgĩthikagĩrĩria. No gũthikĩrĩria tũrathikĩrĩria. Rĩu nĩ ũgũcokera thĩinĩ wa gĩko gĩkĩ. Nĩ ndaingĩra ũndũ-inĩ ũcio. Koguo rĩu gwĩkamũra. Ndokĩra rĩ. Rĩu ndambirie kwario nĩ mĩgambo meciria-inĩ makwa. Ũguo pastor Su arauga meciria. Rĩu ndaiguaga nderwo atĩ karita kangĩ kamwe rĩkie. Karita kangĩ kamwe. Ndathiĩ na mbere mũbũrũri na ndĩumire nyũmba yakwa rĩngĩ. No menye tondũ ndirĩ na ũndũ occupyĩte meciria makwa ũngĩ kana nĩ wĩra kana nĩ kĩ. Rĩu nĩ gũthiĩ na mbere mũbũrũri nginya mũthenya nginya ũtukũ. Rĩu hĩndĩ ciothe bata nĩ gũkorwo na maguta hau na maguta tu no mo ndabatara gũkorwo namo hakuhĩ. No nĩ ndaragĩrio biũ na thĩinĩ o ndeka nĩkĩ ndeka. Ĩyo nĩ ngoro ĩyo. Nĩ ngoro Ngai aragĩria ngoro. Ndeka atĩa rĩu ũndũ ũyũ ndeka rĩa mũico. No rĩu kĩarĩ kĩambĩrĩria ndĩna hinya mũingĩ ndĩ strong. Tondũ ũkĩrĩ mwanake mũnini. Ndĩ mwanake ni nginya mwanake mũnini aiguaga nginya no ume mũtĩ na igũrũ ikũrũke handũ ha kuma na thĩ ndahanaga ũguo. Ni kuma na igũrũ ikũrũke. Yes. Rĩu ndahanaga ũguo ngĩthiĩ na mbere no niĩ nginya ndiramenya ona ũndũ ũyũ ndiũĩ kana nĩ masturbation. Ona ndiũĩ kana nĩ sex. Hĩndĩ ĩyo we warĩ kanitha-inĩ. Ona ndiũĩ kana nĩ sex. Tũrĩ atĩrĩ wĩ kanitha-inĩ. Aca. Kanitha ĩrĩa twathiaga gũkĩrĩo. Hĩndĩ kwĩna irio. No nĩ ng'aragu. No we ũracugua kũu no ũthire nĩ irio. Nĩ irio ona rĩu no nguo nyonaga ciana kaingĩ maita maingĩ. Ciana icio nyingĩ wonaga kaingĩ ikĩrehe mathĩna kũndũ kũrarĩo kana kĩũguo rĩ ikoragwo ciũranĩtwo na Ngai mũno. Korwo Ngai nĩ disciplined. Kuna kana thaburia-inĩ gũikia guoko. Ithuĩ twathiaga rĩngĩ gũkĩrĩo rĩngĩ tũkaigwo handũ tũkarũmĩrĩrwo na moko. Koguo rĩu kanitha rĩ tũtiakoragwo nginya na ũhoro ũcio. Niĩ ndiũĩ Ngai hĩndĩ ĩyo. Ona ndiamũĩ ona ndiamenyaga coexist ndiũĩ mũtũrĩre nĩkĩ ndiũĩ Ngai ũcio ona hanini ndingĩhenania nĩ ndoĩ. Koguo ndi handũ ingĩaugire atĩrĩ Ngai nĩ ndehia nĩ ndahĩtia. Tũtarĩria atĩrĩrĩ mwongire gĩtha tũkorwo tũkĩunderstand atĩrĩrĩ hihi ũratwĩra atĩrĩrĩ nĩ atĩa waiguaga nĩgetha hihi wĩkore thĩinĩ wa gĩko kĩa masturbation mbere ya wĩiguĩte mĩgambo nĩ desire ĩyo kana nĩ mĩgambo waiguaga literally? Rĩu already ndatuĩka introduced na masturbation na ndĩna hinya na hinya wakwa nĩ wauma. Koguo ndaheana ngerekano na nyamũ tondũ nyonaga andũ arĩa marĩithagia maugaga atĩrĩ ndegwa ĩno yakwa ndingĩenda ĩhaice nĩ ya nyama tondũ yahaica yamenya ng'ombe cia ngarĩ kuma hau gũtua kiugũ na manenge na thenge nĩ yaga hadafu ona njamba ĩtakinyĩte ĩtũraĩ kĩgege hĩndĩ ĩrĩa gakinya gũtirĩ mwera ũkahurũka itũra. Thenge ona ndanarĩithia nginya mũno mbũri. Thenge ũngĩenda ndĩkakwambagĩrĩra ũtukũ kana kũnunga mĩnungo ĩrĩa inungaga rĩ yae kũmĩti ĩgũikara wega ĩkĩrimũ kĩa ũndũ ũcio. Rĩu nake mũndũ rĩ rĩu niĩ ithe ndiakĩmĩtwo nĩ caitani caitani ndakenya na ngana no nginya akahĩa. Rĩu rĩ niĩ rĩu ndaingĩra ũndũ-inĩ ũyũ rĩ rĩu ũndũ ũcio nĩguo watuĩka mũtugo wakwa wa o mũthenya. No niĩ ndiũĩ nĩ masturbation na ndiũĩ nĩ mehia. Koguo ndathire na ũndũ ũcio na mbere mwaka ũcio wothe ũgĩthira. No mami no wakuĩte mũrigo wa thukuru. Mami nĩ tondũ nĩ ndamũraru mami ndiathire thukuru. Mami nĩanegenagia mũno rĩngĩ ngĩburĩra andũ tũmĩtĩ kũu ngaheo kĩbaũ 10. Ndarutaga tũrĩa tũu twa gũburĩra andũ mĩtĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩreka masturbation. Ndarutĩra mũndũ thumu kiugo ũguo. Mami ndaiguaga aiganĩrĩte no ndarĩ kĩndũ gĩa kũndwara thukuru. Na ndaiguaga nguĩte mũrigo wa thukuru biũ. Ndona arutwo makĩinũka ngakoma mabebe-inĩ kana ngakoma mũtaro-inĩ handũ tondũ arĩa mathiĩte rĩngĩ ndĩ cukuru. Koguo rĩu no matiramenya ndatinda ngĩteithia. Koguo mwaka ũcio wothe nĩguo ndahũthĩkire mũno. Mwaka ũcio ũngĩ rĩu warũga mami no eciririe mũno. Harĩa ndiandĩkĩtwo kĩbarũa mami nĩ yahũthĩrire kahinya akiuga rĩu niĩ ngũthiĩ menye akĩaria na baba mũno mwana ũyũ gũthoma haca ndiramũthomithia tondũ nginya first born itũ ya mbere ndĩathire secondary na rĩu niĩ nĩ second born. Nona koguo rĩu ndandi gwĩcia kaũndũ karaga sister yakwa tondũ nĩatwarĩtwo gakothi ũguo akeruta rĩ ndandi kaũndũ kau karĩ thĩinĩ wake ona mũndũ wa gũthiĩ secondary rĩ nĩ athi kothi na akona kaũndũ. Koguo niĩ no niĩ ndaihũrĩtwo nĩ gũthoma thĩinĩ wakwa gũthoma. Tũtarĩria atĩrĩrĩ no gũthiĩ tũrathiĩ tũkĩrikagĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ndeto-inĩ ĩno. Wacokire kũmenya wĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo masturbation rĩ? Rĩu mwaka ũcio ũngĩ mwaka wathira rĩ mamu nĩ mwaka mũgima nĩ wa masturbate ũcio ĩtathire form 1. Rĩu mwaka ũcio warũga rĩ mwaka ũcio experience ya mwaka ũcio yahanaga atĩa? Yarĩ mwaki. Ndiumaga mũciĩ ũmenye nginya ndakiumĩra ndikĩrĩ o kamwana ndiũĩ nginya taũni ndiumĩraga taũni ndikĩrĩ na maũndũ waikaraga gĩko gĩkĩ ũrekĩra gĩko gĩkĩranjĩra ndigathiĩ kũndũ kũraihu. Ũrekĩra kũ? Kiubu tũkiubu tũrĩa tũtũ twa gĩcagi. Kiubu tũu twa gĩcagi gĩtiakinyĩte rĩu mabebe-inĩ hĩndĩ ĩyo kana ũrathikinya mabebe-inĩ gĩakũra gĩatuĩka rĩu addiction.
hendo ndiatuikite hendo yo hinya ni muingi ona kilo ciakwa itiracenjia hindi yo no he maundu mangoraga na thiini wakwa riu ndigukura ringi riu ndikahikania maundu macio mothe nimo manjaragiria hindi yo ndikahikania ndigukura ndikuraiha ringi kiga giakwa hinya wakwa wathiko o hindi mau mothe maturaga mangathite meciria-ini makwa koguo mwaka ucio ngirira warungire ri mami no weciririe koguo agithii akinjuriria ndi cukuru fulani akihangira uria nguthoma na tamu imwe riu ni guthira rathira ngika masturbation tamu ya mwaka ucio Takeguri, a very personal question na nigukuria ri mundu angi masturbate maita maigana per day kwi mucuka ndina limit kari It is very ndina true. limit It is very true. site ni ikarage ndina gwitaga limit nina limited haya nikatuke Reka abonyitire hau ngwenda ona ngwenda kunyithaniri na riri pastor Yes, Susire atiriri kwina andu makoretwo ona ukiona online makiuga atiriri sina partner so unataka nifanye nini so ethiini wa masturbation arori atiriri inyu muriga ndika masturbate nifanye nini mundu ta ucio ngimucokeria Ngenda tugikinyithanagia kumwira atiri uria Ngai ombire mundu ri he kindu gitagwo self control ti undu wothe urona na uraigua wagirwo ni kuwika especially wina knowledge ya kumenya atiriri undu uyu wega waguo na uru waguo ndenda kuga kaundu agweta haha kuma muiritu ucio atonya kiumbiko yake ri nirio anjirie masturbation ona toy masturbation ukwonia atia muiritu uyu watonyire guku ri ari na roho wa masturbation na niwe watigire roho ucio uria turauga atiriri maundu maingi maria mekikaga thiini wa physical kana thiini wa ke physical yanjagia kiroho-ini tondu no aigua ndoe masturbation ni ki ria macemania na muiritu no kumuhutia muhutirie o ta uria riri ithuĩ tũĩ Ngai rĩ no mũndũ atureheire Ngai agĩtwarĩria Ngai tũgĩtĩkia na koguo hau ndĩrona atĩrĩrĩ spiritually mũirĩtu ũyũ nĩ ta kũmũ-initiate amũ-initiatire rĩrĩa amũhutagia na gĩtũmi gĩake gĩa kũremwo nĩ kũ have sex kana macemanie kĩmwĩrĩ rĩ nĩ anxiety yamũnyitire tondũ ũyũ nĩ ũndũ arerwo eke na ndaramenya egwĩka atĩa what next anxiety ĩyo ĩngĩnyita mũndũ mũrũme ona igĩrĩtwo mutumia hau ni ekuremwo na ni nyitaga andu aingi muno na mathiaga honeymoon especially mundu angikorwo akuririte kanitha-ini na nduri wagia na sex ndanona andu mathiete honeymoon magacoka uria mathire undu ucio ni ndu experience thiini wa kanitha ndenda kuga atiriri muiritu wi hau urauga ati tondu ndari na muthuri na ndari na mutumia kana ona mundu murume ugwika atia ni ngukwira weterere tondu mareke ngwire uria Ngai ombire kiga kia mundu murume ombite kihana atiriri mwena uyu wa nja uria witagwo penis arafu na haha kianda ri ni gukoragwo na scrotum kamuhuko keho na ni gakoragwo na testis na nicio tiwitaga nye na gikuyu nye icio ri ni ikoragwo na kamuberethi gakoragwo hau iguru getagwo epididymis epididymis igacoka ikanyitania na kamuberethi kangi getagwo vas deferens vas deferens iyo igacoka gagathie ni karaihu we gagatonya gagathi kamuhuko getagwo cervical vesicles hau ri ke hau ri noho wakuhiriria hanini ri ikanyitana igaform kindu gitagwo ejaculatory duct na hau niho hakoragwo na prostate koguo seminal vesicle ri hamwe na prostate iga produce kindu gitagwo semen koguo sperms ri igatukana hamwe na semen na purpose ya semen ni kuhe sperms hinya nigetha wona ciauma ri ihote go swim itonye thiini wa vagina uria Ngai riu ombite sex ikorwo nigetha iye na hinya wa kuhota gutonya thiini ibatara ici mwana thiini wa nda ya mutumia koguo what happens iguru ria penis ni gukoragwo na muscles na ikoragwo ihana cylindrical nita ithiurukite uguo na muscles icio ri ikoragwo ciothe erectile ni kindu kingi expand na kindu kingi coka giciringi koguo rira weka masturbation ri ni interfereaga na muscles ici ni undu wa gucihinya tondu ririkana thiini wa kiga kia mundu murume gutikoragwo na ihindi thiini wa kiga kia mutumia gutikoragwo na ihindi ni nyama na thiini wa vagina ya mutumia ri he mikaro Ngai athondekire na nikio kiga kia mutumia ti irima ndukanauge ati mutumia wakwa ndenahe irima kuu ni kiugo kiuru gikuyu-ini tondu kiga kia mutumia ti irima kiga kia mutumia giathondekirwo ni Ngai kina folds mikaro ikoragwo thiini na niyo yetagwo rugaes rugaes icio ri itithukagia penis yatonya thiini nayo niyo tumaga mundu murume aigue kuenjoy sex ria maracemania na mutumia wake no riu guoko ri
kwa mundu wothe ri guoko gwaku ri thiini wa twara twaku ni gukoragwo na tumahindi twitagwo pharynges arafu waikuruka haha ri kwina tumahindi tungi twitagwo metacarpals kwoguo ri guoko gwaku kwina tumahindi muthi uraciri ngai yes hey yes tondu uguo niguo ndaragiria andu aria mena thina wa nigetha mahote kunyita na nigetha mundu ahote kugia na knowledge ahote gwikura kwoguo ri moko maku ri mena tuhindi na tumihindi tutu tukoragwo 14 tuothe karagaka gaka na gaka na gaka 14 kwoguo riria woya moko maku wanyita hamwe na metacarpal ikoragwo haha unyite penis uhihinye kindu kia mbere urathukia ni muscles ici tondu wona ciahihinywo muscles cia mundu ciamenya ni irahihinywo rita ria mbere ni kwamba gukira nikio uraigua atiriri arauga atiriri ni aumirie ni he thakame yaumire ni tondu wa friction iyo ara apply thiini wa muscles ici cia iguru na cietagwo corpus kwina yetagwo corpus cavernous kwina ingi yetagwo corpus spongium tage sponge nige sponge ni wanyita koguo riria wamihihinya ri ni wathukia uria ngai ombite muti wa mundu murume kana penis ya mundu murume ikare koguo kindu kia mbere uthukagia ni maso ugacoka andu makariganirwo atiri thiini wa maso ino ri kwina thakame iceraga na nio ihuraga riria muthuri agia na uhoro wa kurugama ni thakame ihuraga thiini wa mikihe iyo ya ihurari igatuma kiga kiu kinenehe na kiraihe kwoguo ni wathukia capillaries icio number 2 ni wathukia kindu kingi gitagwo nerves he nerves iria ciumaga thiini wa mutwe ikarehe communication ati mundu uyu ni arenda ni okia na ni arenda ko have sex na mutumia wake nerves iria yumaga thiini wa mutwe igathie to the vagina kana to the penis ri itagwo dendrites na area yoyaga information from the vagina etware mutwe yuge nituthie na mbere etagwo action koguo ungithukia ori urathie ukihuthagira moko maku noguo urathie ugithukagia dendrites the nerve endings ciaku na action koguo guthiaga atia indo ithatu ciathuka riria wa masturbate number 1 ni wathukia muscle na nikio wonaga mundu wothe wikaga masturbation na mundu wothe ukoretwo na chronic masturbation muscle ya penis yake ni thiaga igikunderaga ona rimwe nike ngonyaga penis ukona ni egonya ikashrink no ririkana atiriri kuri ona mikiha ikuo koguo mikiha no irageria gwetha uria ikwi position thiini wa kiga giki kia mundu murume koguo ri uriria atua gukia ri already signal ni hurirwo mutwe thiini wa hypothalamus na pituitary gland ira twathomaga biology atiriu twi wira no ndarahota kurugama how frustration ikamba ikaingira muthuri koguo uhoro wa masturbation ni uhoro wikeha muno nikio wonaga mundu wothe wina masturbation ni makiraga na magethikira tondu mararigwa atiriri undu uyu ri no ucio ingithi kwira na ndekugumania kana negenia njuri undu watonyire niki tondu masturbation ni njira ni murango ukoragwo tu na murango umwe witagwo entrance but there is no exit ugutonya kiundu-ini giki wenda kuma ndungiuma ona kwa Jesu andu ni mahonokaga na makahonokoka wacoka igwa mundu ni ahonokire koguo kundu guothe kwina entrance door na gutiri na exit guku ni kwa ngoma na koguo kiga kia mundu murume no nginya agerie akiige oria ngai akiumbire na koguo riria wakihihinya riria ni wathukia nerves ni wathukia muscle iyo ikoragwo erectile kana iyo itumaga penis enlarge na igatuma penis inenehe number 2 ni wathukia blood vessels thakame tirathie wega ura kwagirio ni guthie so the notion niguo ucungagira andu aria mekaga atia mekaga masturbation riu gitumi riu thina ni haha muthuri ni aramenya ni ekaga masturbation mutumia ndoi koguo mutumia uyu akehuriria kauga atiriri githi muthuri wakwa matitindaga na pastor su kane kama thiaga magekana na pastor su tondu makao matwaranite ukanja gugwitwo mu maraya wewe maraya uraremwo niki na ni urahotaga mbona sasa unashindwa ni nini kwani ni mimi nimekufanya niguo mutumia na njeri gugwe ni nini sasa mutumia nake akanjia kwimena ageciria atiriri niki muthuri wakwa araremwo ni gwika giko kiria arekaga tene muthuri nake ri ethiini wa kiundu ataramenya ni atia gukona kwira ri undu uyu kuoya atia ningiri ona kwira ni ukumuteithia akona asa ningiri no cio angithi marie nake na hote kumu understand getha muteithia ume kiundu-ini giki ugakora muthuri uyu ni anyitwo ni ruo rwa ngoro tondu mutumia aramwira ni
mũmaraya nowe nĩ aramenya ti mũmaraya nĩ masturbation interfere na erection yake kana kũrũgamia gwake thĩna ũcio wakinya ũgakinya mũthuri nĩ akinya nĩ oraga mũtumia nĩkĩo ona kwĩna ikuũ nyingĩ thĩinĩ wa family tondũ atumia matiranyita nĩ atĩa gũthiaga tondũ masturbation nĩ affectaga arũme mũno ona atumia nĩ matuĩkaga affected no nĩ mũndũ mũrũme ndangĩfĩki atĩ nĩ okĩtie na ndokĩtie no mũtumia rĩ ũmenyaga atĩ okĩtie ũngĩmenya tondũ rĩu vagina ũrĩa Ngai amĩũmbire ĩkoragwo ready kũ receive kĩndũ kuma na nja no mũndũ mũrũme no nginya arũgamie so that is the difference ũyũ no nginya arũgamie ũyũ ũngĩ mũtumia rĩ no gũpanua magũrũ mũthuri atonye so gũgakorwo kwĩna challenge gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia tondũ mũtumia ndaramenya no mũthuri nĩ aramenya the reason na ndoĩ egwĩka atĩa nĩgetha umĩre kĩũndũ okay thank you na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthikĩrĩria rũgano nĩngwenda tũke tũthikĩrĩrie rũgano rwake ũrĩa wacokire nginya ũkiuma nĩngwenda tũhioya iuhe no tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno wĩrutĩte na mbere kũrwo gĩtwarĩria na andũ aingĩ no maratwandĩkĩra magatwĩra maũndũ macio tũraria nĩ mama kwĩna andũ kinya andũ maigana na ndona manyandĩkĩre makaiga maũndũ macio nĩ marakorwo makĩgera no tũkũgeria gũgũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ twamba tikĩrie ro hanini tu nĩnjũĩ na producer wakwa onake araigua heni ke twamba tikĩrie ro hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga